maria maroho wa hinya uria utangihoteka wa mutharaba uria mutheru utuike uteithio witu riria turi mbara-ini ya saitani nginya tukona igai riaku ni undu we ni wamuhotire ona ningi we wokire ni undu wa tha ciaku nyumba-ini ya Zakayo itikira gutwanya thiini wa muci uyu wa ndungata yaku Miriam wa muthungu na ciana ciake nao metikire kuona mehia mao ta Zakayo nigetha uria muru ehere na muraika wa thayo ature kuo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Mwenye hinya wothe na mutuni nawe muiguana ni undu wa tha ciaku ni twakuhoya urathime na kirathimo kia bururi ona wĩtĩkĩre kũrathima kĩrathimo kĩa mũciĩ ũyũ ndungata yaku megũtũũra gũkũ hamwe na ciana ciake na nĩgetha ithuĩ witũ wa matu-inĩ ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai erekera na ciugo na auga wega waku tũũranie na nyũmba ĩno nĩgetha ndungata ciaku rĩrĩa megũtũũra nyũmba ĩno Ngai ithe witũ matũũre maihũrĩtwo nĩ thayũ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũũrania kiroikarania hamwe na bamĩrĩ ĩno kiromatheragira kiromonagia ũtheri hĩndĩ ĩrĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩno matikanage ũteithio wao ona kĩrĩa mangĩkĩhũthĩra ihinda rĩrĩa rĩrĩ rĩothe marogiragio maithori na kũririkanio atĩ Ngai nĩ atugaga andũ ake mahinda marĩa magĩrĩru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ingĩriganĩrwo gũcoka Mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩkona baba ndagĩtire gĩko ngĩgĩta ciro nĩho rithi wakwa waimire mĩtheko yakwa yaimire andũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you. Rĩu nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa tũkĩhetwo nĩ Ngai ta thĩnjĩri Ngai nĩ tũkwenda kũhingũrĩra Miriam ciana ciake nyũmba ĩno nĩgetha mamĩtũũre na rĩu nyũmba ĩno nĩ twamĩhingũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Makofi mazuri. Rĩu mwana wĩtĩkĩra gũtonya nyũmba-inĩ ĩno ta ũrĩa watonyire nyũmba ya Zakayo ũkĩmuonera ũteithio na ũgĩtĩkĩra kũmuohera mehia make. Rĩu nĩ twetĩkĩria bamĩrĩ ĩno ĩtũũrĩre nyũmba-inĩ ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno nĩgetha wega wa Ngai ũtũũranie na arĩa othe marĩikaraga kuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twenda kũrathima nyũmba ĩno na mwaki mũtheru nĩgetha gũtuĩke kĩrathimo kwĩ bamĩrĩ ĩno ĩikaraga kuo thĩinĩ tũrĩ ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twatheria nyũmba ĩno na maguta maya matheru nĩgetha matũũre mamaragĩrĩria wĩitĩkangu wa maguta nĩguo ninaga ũkĩa mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tondũ wa maguta maya matheru nĩ twatherithia nyũmba ĩno na mĩthingi yayo yothe atĩ gũtũũra ĩno nĩ ũndũ wa gĩkeno na thayũ rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩgetha
Thank you so much. Leo kwenda kuitikia ati wapi mwingine? Kuna mtoto mmoja yuko wa pastor. Shege. Wapi Shege? Wapi Shege? Twakugangai tonduana siatu nakame twakugatha muno ni tondu Ngai witu ni uturathimite. Ni twakugathiriria muno ni tondu Mwathani twambiriria mwaka mweru na kirathimo kia nyumba. Ni tukwenda Mwathani ta ndungata ciaku tukinyagiritie maguru kwa ndungata yaku iria Mwathani twatungatire nayo kwa ihinda inene Mwathani na tha ciaku. Na riu Mwathani tuli na family yake iria umuhete gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩao. Nĩ tũkwenda Mwathani kwaria ciugo ici tũrũgamithĩtie magũrũ maitũ gũkũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ Miriam na ciana ciake makahoteka marĩ nyũmba ĩno. Gũtirĩ hĩndĩ makaga hinya tondũ nĩ ũkamaririkania kũrĩa we ũkoragwo. Nyũmba ĩno Mwathani twamĩtiga ĩrĩa ihoero na gĩkeno kĩa mũciĩ. Hĩndĩ ĩrĩa rĩingĩragwo nĩ mũgeni ona kana mũtũũri wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, gutikana gikombe kia mai ona kana thani ya irio. Ũguo nĩguo twaria ta kĩrathimo gĩa tungatĩri kwa mũtungatĩri. Nĩ tũkwenda kwaria Mwathani atĩ nyũmba ĩno Ngai ndĩgatonywo ndwari ona kana thĩna kana ruo rũmakorerere. Nĩ tũkwenda kwaria atĩ Mwathani gũkũ nĩkuo marĩkenagĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hĩndĩ ĩrĩa thĩ ya marega na ya makararia na kũu nja, gũkũ makinya nĩ marĩonaga kĩhurũko. Ũguo nĩguo tũraria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũndũ ũyũ ũrekĩka nĩ ũgooci mũnene mũno matu-inĩ Mwathani. Ũguo nĩ tũkwenda kwamũrania nyũmba ĩno na hinya wothe wa thĩ ya nduma. Maitho mothe Mwathani marĩa mangĩcũthĩrĩria mũciĩ ũyũ ũharagane, nĩ tũkwenda kũmetĩria gũtumuma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thũ ciothe Mwathani cingĩgeta mĩguĩ cierekerie mũciĩ ũyũ, we ũhũndũraga mĩguĩ Mwathani ũkamĩhũndũra ĩrĩa ĩgathĩrĩkio mĩaraho ũtukũ ona kana rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Moko mothe Mwathani marĩa maharĩrĩirio nĩgetha magucie Miriam na thĩ makenere downfall yake, Mwathani matikũgacĩra wĩra-inĩ wamo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu Mwathani twarathima mũciĩ ũyũ na mwene na twamanengera nĩgetha maũtũũre marĩ akenu na mena thayũ. Nawe Ngai wa matu-inĩ nĩ ũrĩmateithagĩria gũkũ, nĩ ũrĩmaroragĩra gũkũ Mwathani, na hĩndĩ yothe makaroria maitho mao na igũrũ, Baba witũ ndũkanetue ndũnamona na ndũkanamathikĩrĩrie ta ũrĩ bũrũri wa ũgeni. And now we bless them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
bedroom yako ni gani? Enda kwa bedroom yako. Hii ni jikoni. Uenda uingie kwenye utakuwa unalala. Twende unipeleke unionyeshe utakuwa unalala. Twende unionyeshe. Twende unionyeshe mahali utakuwa unalala. Utakuwa unalala wapi? Hapa ama hapa? Wewe huko ni kwa mama. Tutakuwa unalala hapa ama huko? Huko ni kwa boys. Hai. Eka itume hali aja. Kwa wengi tumekaa chini sasa. Kwa unakaa huko. Sio? Kwa unakaa hapa. Na TV unaonea pale. Unaona katuni pale. Haya, tulie hivi ategera.